Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Kezia wa Kariũki ũrĩa ũkoretwo agĩtũmĩra page ciake cia ũkinyanĩria gũkorwo akĩgathĩrĩria biacara cia wafanyibiashara nini, nĩ aremwo kũhitha gĩkeno gĩake rĩrĩa atandĩkwo title njerũ, title ya wĩra mwerũ. Arũmĩrĩri a Kezia makĩria ma 2,500 nĩ meyumĩria gũkenanĩra na Kezia na makorwo makĩmũkenerera na njĩra nene, makorwo makĩmũ congratulate atĩ mũtũrĩre wake wa kĩwĩra no ũrathiĩ na mbere wega thutha wake gũkorwo agĩbutwo wĩra kũrĩa gwa Kameme TV mĩaka igana ũna mĩhĩtũku. Kezia ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ anĩrĩra kũhĩtũkĩra her social media pages akiuga she is the new brand ambassador wa mũtu wa ngima na mũtu wa ngano wa Raha Premium, mũtu ũrĩa ũĩkaine mũno ta Kabagara. Akĩanĩrĩra ndeto icio Kezia ekĩra mbica ĩno ĩrĩa akorwo agĩ caption akiuga, "Unga sio unga tu, itisha Raha Premium kutoka Joy Millers, chapati ya Raha Premium, ugali ya Kavagara." Kezia nĩ aingĩra listi-inĩ ya celebs arĩa gũkũ bũrũri-inĩ marathiĩ na mbere kũgathĩrĩria mũtu ũyũ wa Raha Premium, na some of the celebs doing the job nĩ hamwe na Samido na Diana Bahati and the family. Na rĩu Kezia nĩ akorwo akĩingĩra family ĩyo ya brand ambassador. Koguo Kezia wa Kariũki nĩ mũkenu akĩanĩrĩra atĩ she is the new brand ambassador wa mũtu wa ngima na mũtu wa ngano wa Raha Premium, na akorwo akĩra andũ atĩ matikaruge ngima na mũtu ũngĩ na magacagũra mũtu wa Kavagara, na menda kũruga cabaci njega na cabaci hũthũ magatũmĩra mũtu ũyũ wa Raha Premium kuma kũrĩa kwa Joy Millers. Na nĩ akorwo agĩkenererwo mũno in her comment section, na andũ makĩmwĩra atĩ okorwo kambuni ĩno nĩ yacagũra mũndũ mwega wa kũgathĩrĩria wĩra ũyũ kana mũtu wao, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kezia wa Kariũki, na mathiĩ na mbere na gũkenanĩra. Ona ithuĩ tũramwĩra congratulations. Tũgũkinyia ndeto icio hau. Make sure nĩ wa turn on your notification bell na watigĩrĩra atĩ thutha wa kũ watch video ĩno nĩ wakorwo ũgĩ subscribe. Tũcemanie in our next one.